Tugethathaura magathiti. Thaisio gwonetha magatika ndagika 24 umuthi ni muthenya wa gatatu ni mweri 5 mweri wa November tukimulika maria me gatheti-ini rucini ruru gwambiriria na maria mahetwo ritukathini kabere ka gatheti thatwira ndina cio gatheti ya Daily Nation gatheti ni ratariria uria thirikari ikoretwo igite mbeca kuri cartels ya mishara uria ndoma makoretwo mandikitwo ni thirikari no miaka ya ritaya ni akinyire no marathie na mbere na utungata na magathi na mbere na kurona mishara tondu ni macenjirie ifade ciao makihenania date ciao cia guciarwo kugoya ni andu makinyite miaka ya ritaya no marathie na mbere na kuhehwo na no marathie na mbere na kuruta wira nakio jenzi mateo kiona wira na ihenya na ningi no kurataririo uria andu amwe magikoretwo kirihwo no ni andu gutari aria metagwo ghost workers maundu maya mothe ni makoretwo magituma thirikari ite mbeca gatheti ya Daily Nation iratariria kiundu giki how payroll cartel is milking Kenyans gatheti ya Daily Nation gatheti ya The Standard gatheti ni ramulika githina gikoretwo gigithie na mbere bururi turigainie bururi wa Tanzania maya ni maundu mambiriirie okuma ithurano hiria ciakirwo kiumia kihituku na tithurano irariho ni kindu kihana ithurano no maundu ni macokire guthuka muno tondu andu ni macokire kwarahuka makiambiriria maandamano na ingi muno ni moragitwo bururi-ini wa Tanzania maundu matire marahorera na ni kuratwika ati Suluhu uyu president rureketie kwihitithio riu ni ambiriirie mugururio na aroiga ati maundu maya marekekire bururi-ini wa Tanzania ati ti maundu ire wa Tanzania ati maya ni maundu matwaritwo Tanzania ni ageni na muno andu aria kuratwika mehitirio mugururio uyu ni andu akuma bururi-ini wa Kenya andu ni maratariria na maundu maria makoretwo na ruo ruria maratungio akenya aria mewira na biashara-ini kuria bururi wa Tanzania gatheti ni randika Suluhu's vedeta ruitho na rumena na onyamarania uria uratwarithio na mbere bururi-ini ucio wa Tanzania gatheti ya People Daily. Inside the opposition big split gatheti ni roiga ati jatukano cia mungethane no ithite na mbere na kuhiriria ni kuratwika ati maya ni maundu maroneka no marathie na mbere na guthuka uria gukeire ni kuratwika Martha Karua mena Fred Matiang'i Muhisa Kitui Oduma na Kirwa aya ni tamambiririe gucora njira yao mario ika gatheti ni roiga ni makoretwo na mishemanio ya thiri na mishemanio no yao ya thiri makoretwo makienda gucemania nigetha mariririe maundu ria maikaire thiini wa mungethaniro Gachagua nake gukoneka kaye mwena urio ngimena Kalonzo Musyoka na George Natembeya gatheti ni ratariria horo wa jatukano na hutataniro ria ironekana iguthi na mbere na kuhiriria thiini wa mungethaniro macio nemo me gatheti-ini rucini ruru reke nyambiririe na kurikiria ndeto toria irataririo ni gatheti ya The Standard. Riu Tanzania ni yukirire mundu wothe utari wa kihumo gia bururi uyu kuratwika ati andu aya moimite nja wa bururi wa Tanzania ni mabetie kuorotwo na makero nio maratumire andu guku Tanzania marahuke nigetha makorwo magiukirira ithurano kiundu kiria kiratumire andu makiri kana tuge andu magana makorwo magite mioyo yao tayari borithi ni mambiriirie mugururio kuratwika ati borithi na riu nginya jeshi ni maraigira nginya lodgings maraigira mikawa nyumba cia gukomwo makorwo magietha andu na te kuratwika andu akuma bururi wa Kenya aria me Tanzania ni amwe aria makoretwo magitungio rigo ni amwe aria makoretwo magethanwo nao he ndumiriri irarutetwo muthenya wa ira hwaine kuma headquarters cia borithi kuria mwena wa Tanzania neno ni ndumiriri itumite kugia na wagagu munene muno ndumiriri ino ni roigite ati nyumba yothe ya gukomwo ha turari uhoro wa lodging na mikawa yothe iria ina ageni matoimite bururi wa Tanzania ati nyumba ta icio cia gukomwo ni ifati gutwara riboti ya ageni aria me thiini wa nyumba icio kuri thirikari na ndumiriri ino roigite ati mukawa wothe wina ageni aria matahurirwo riboti ungikorwo wina ageni makomete mukawa-ini kana lodging yaku na nduhurite riboti ti okuri borithi ati wahota gukorwo kinyitwo no tacukirio matacukia maruru ma watho haha niho nganja ciothe ithireire cia itanya ria President Samia Suluhu riria ari nario hindi ria Tanzania kurari na maandamano maya marari maruru muno Samia Suluhu ni arageretie kuga ati aya ti andu a Tanzania mararehete thina uyu wothe ati maya ti maundu mekagwo kuria Tanzania ati andu wa Tanzania ni gucogerwo macogeretwo ni ageni ona ni arageragia kuga maundu maya marekagwo ni andu aria moimite nja wa bururi wa Tanzania tayari ni kwiritwo ati a Kenya na andu angi kuma mabururi ma gitaru giki kia Afrika aria makoretwo makirutira wira Tanzania ati andu aya me handu hairu muno kuratwika ati ni megwikorwo makiorwo makinya mahiyo namwe ni maracoka kura riboti makoiga maundu uria makoretwo mamathukiire ageni andu makoretwo makinyitwo na makahingirwo gutari na itumi uyu ni unyamarania tu wa president urenda gwetha ihoto na gwetha ciegwatio uyu ni president utarenda gwitikia ati andu a bururi wake ni manogetio ni undu wa mitugo yake andu agwake ni mamuregete no handu ha gwitikira ati maundu ni matikoretwo magithie wega bururi-ini wa Tanzania ni gwetha aretha ciegwatio na koiga ati andu a Tanzania matikaga maundu maya ni maundu ma kurehererio kuma mabururi ma nanja nikio arageria kwigwatia na maundu maya mothe na kuga ati riu andu aria matwarite maundu maya ni andu akuma bururi wa bururi wa Tanzania na nikio kwina mugururio uyu munene urathie na mbere riu andu aria hiteire muno
neta Kenya matare na mahitia alia makoretwo me bururi wa Tanzania makihura biashara na keri kia Kenya ni magikoretwo makiranĩtie bururi wa Tanzania nĩ ũndũ wa itũmi cia biashara. Tayari riboti ĩno yarutwo nĩ kuronekire bũrũri aingĩ mũno mareketio barabara ciothe nene, kuratuĩka barabara ciothe nene nĩ ciarĩtwo nyambo, kuratuĩka nginya mĩhaka-inĩ maũndũ ma ũgitĩri nĩ maroneka ti ũgitĩri wa kawaida. Ũyũ nĩ ũgitĩri ũthiĩte na mbere na kũgacĩrithio. Mũthenya wa Jumatatu nyambo nĩ cionekanire barabara-inĩ iria ciothe nene bũrũri-inĩ wa Tanzania, na nyambo ici gĩcoka kuongererwo na kuratuĩka rĩu to borithi ona jeshi nĩ maitĩtwo barabara-inĩ na njĩra nene mũno, na kuratuĩka namba ya arangĩri arĩa maitĩtwo mĩhaka-inĩ kũndũ ta kũrĩa mwena wa Namanga, kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Holili na kũrĩa Lungalunga, namba ya abithaa borithi nĩ ingĩ yongerereirwo na angĩ magacoka kũingĩhĩrio namba ĩno nĩ jeshi. Nĩ kuratuĩka atĩ borithi aya maitĩtwo na njĩra nene ũguo nĩgetha andũ arĩa marenda gũkĩrania mũhaka matikahote. Ũguo Mũkenya wĩ Tanzania ndangĩhota gũkorwo akĩinũka, arĩa me bũrũri-inĩ wa Tanzania marenda kũhingĩrĩrio thĩinĩ nĩgetha maũndũ mao nyamarania magĩthiĩ na mbere, andũ aya makorwo matingĩona rĩũrĩro. Borithi na abithaa ma immigration kuratuĩka nĩ merĩtwo matikareke mũndũ oro na ũmwe akorwo agĩkina oro ũguo, na nĩ mahetwo rũtha rwa kuoya mũndũ na mamũhingĩre mũndũ na mangĩkorwo magĩcirĩrĩria nĩ abatiĩ kũhingĩrwo hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ ta gĩkĩ gĩatuĩka atĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere. Ha no wĩcirie borithi megũgĩkorwo magĩka maũndũ marĩkũ mao nyamarania? Nĩ merĩtwo mũndũ ũrĩa mũkũhingĩra mũngĩona hena gĩtũmi nĩ mwaheo rũtha rwa kũmũhingĩra ona kana kũmũnyamaria. Gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩgeri kĩnene mũno kũrĩ ngwatanĩro ya Afrika irathĩro. Ngwatanĩro ya Afrika irathĩro nĩ yaheretie mĩkana mĩingĩ ya maũndũ megiĩ biacara ona maũndũ megiĩ thama ya andũ gũkĩrania mĩhaka. Maya maũndũ makoretwo makĩhũthio, no gĩkĩ nĩ kĩgeri kĩnene mũno tondũ rĩu maya nĩ maũndũ megwĩkorwo makihutia mabũrũri marĩa me thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Afrika irathĩro. Mogũrũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ ũtũmĩte makiri ma andũ Tanzania yenyewe onao manyitwo, koguo twageni maranyitwo, ona andũ a kĩhumo gĩa Tanzania onao nĩ makoretwo makĩnyitwo na makahingĩrwo. Mũhũranĩri ũmwe wa ihoto ciao mũndũ ararĩ athiĩ kũrĩa Rũraya nĩ aroiga atĩ nĩ maragiririo gũthiĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege, airport ndĩrakinyĩkaga, na aroiga atĩ gũkũ andũ nĩ magagĩtio na njĩra ĩmwe nene mũno, andũ maraikara mena guoya, na to andũ anja ona andũ a Tanzania kuratuĩka no magĩkoretwo mena ruo rũrũ. Arweria ihoto ciao mũndũ gũkũ Tanzania na wanaharakati kuratuĩka nĩ monetio ruo rũnene mũno. Aya nĩ andũ mehĩtĩirwo oro nao thaa icio ũguo, kuratuĩka ona wanaharakati amwe matirahota kwaria na thimũ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kwaria mĩario ya kawaida na thimũ. Andũ nĩ maretigĩra nĩgetha ndũgoke kũrio nũ ũcio mũkwaragia nake, koguo andũ maraikara mahana kamekĩrĩtwo maĩnda. President Suluhu nĩ akoretwo akiuga atĩ maũndũ marĩa marekĩkire Tanzania nĩ maũndũ ma gũtwarĩrĩrio nĩ ageni. Ũyũ nĩ ũndũ oigĩte maita merĩ. Ũyũ nĩ ũndũ oigire akĩneo certificate yake ya ũhotani, agĩcokera ũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ehĩtithagio kuoya tamu yake ya kerĩ mũthenya wa Jumamothi. Ona nĩ aroigaga atĩ andũ a Tanzania matirĩ mũtugo wa maandamano, ũguo atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ matwarĩrĩirio nĩ ageni. Ona nĩ aroigaga atĩ arĩa othe maratwarĩte mbara nĩ andũ moimĩte inchi jirani. Ndanagweta inchi jirani nĩ ĩrĩkũ, no haha bũrũri wa Kenya nĩ worotetwo na njĩra nene mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ andũ othe arĩa moimĩte nja wa bũrũri wa Tanzania nĩ megwethanwo nao na macoke Kuonio Nganga Bute, na nĩ oigĩte atĩ andũ nĩ mekũmenya nĩwe wĩtagwo Suluhu mũrũthi wa mũtumia, na atĩ nĩ mekũmenya nĩwe mũnene wa jeshi ciothe bũrũri-inĩ wa Tanzania. Nĩguo agwetete atĩ andũ arĩa me kũrĩa Tanzania, ageni arĩa aroiga nĩo matwarĩte maũndũ ma maandamano bũrũri-inĩ wa Tanzania, atĩ nĩ mekũmenya we nĩ Simba Jike. Mũbango wake haha nĩ gwethana na kũnyamaria andũ arĩa matarĩ a Tanzania arĩa me bũrũri ũyũ, na andũ aya arĩa mangĩkorwo makĩona thĩna nĩ ta Kenya makĩria na makoretwo me Tanzania nĩ ũndũ wa itũmi cia biacara. Andũ makĩria ma 800 nĩ kuratuĩka nĩ moragĩtwo kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Aingĩ nĩ kũragwo maroragirwo nĩ borithi. Riboti ĩmwe roiga ona andũ arĩa moragĩtwo nĩ makĩria ma andũ 800 nĩ ngiri cigana ũna. Ona nĩ kũroneka Suluhu ndaiganĩtie kũmemenda andũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka no gĩgũthiĩ na mbere. Mũnyamaranio na kĩrĩro nĩ kĩingĩ kĩnene mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Mũhaka-inĩ ta wa kũrĩa Namanga nĩ kuratuĩka namba ya borithi na jeshi arĩa maitĩtwo namba ĩno nĩ nene mũno. Gũtirĩ ũhoro wa kũingĩra Tanzania, no mũno kuma Tanzania thaa ici ũguo nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩremete biũ. Kuratuĩka kĩhĩtũkĩro-inĩ kĩa mũhaka kĩrĩa kĩ harĩa mwena wa Holili nĩ haitĩtwo jeshi, na mũndũ ũraria atekwenda kũgwetwo nĩ aroiga jeshi nĩ mahetwo order atĩ Mũkenya ndagetĩkĩrio gũkorwo akĩingĩra bũrũri-inĩ wa Tanzania igũkinya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩ wagagĩtie biacara mũno. Ririkane andũ arĩa me mũhaka-inĩ nĩ makorwo makĩhũra biacara. Aya nĩ andũ makĩranagia mũhaka nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na thũgũrĩ. Na taũni ya Namanga kuratuĩka thaa ici ũguo nĩ taũni ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ, no mĩhang'o mĩingĩ ya biacara nĩ ĩrũgamĩte
tumite town ino ya Namanga ihanite ghost town kundu gutari andu marori maturera mena mirigo marugamite guku matoe ni atia tondu matingihota gukorwo magekira bũrũri wa Tanzania na biashara nyingi ni kuhingo hingitwo na biashara ici nyingi cia hingirwo hindi ria kwagire githine gia githurano bũrũri wa Tanzania mundu mwanake utaragwetwo ni aroiga na ni mundu wa security wa Tanzania kugudagera kugwetwo ni aroiga ni meritwo gutikagie mukenya ogwitikirio gukorwo akigira Tanzania wagagumana na Tanzania wambiriirie October 30 mwezi wa githurano hindi yo bũrũri wa Tanzania ni monekete magaikia tia gas makiranetie muhaka ginya magaikia tia gas thiini wa bũrũri wa Kenya na tondu ginya rithathi no ciarathukagio andu engine macokire kuhinga biashara na makiura no maya kuratwika ona ti maundu mambiriria riu ngwataniro ya Kenya na Tanzania ni ikoretwo igithuka oro kahora ni undu wa uhotomia wa ihoto cia umundu patani ino ni acokire kuyonania wega mweri 18 mweri wa gatano hindi ra muthabara wa Kenya watongorotio ni Chief Justice wa tene Dr. William Mutunga na wakiri wega Tomatha Karwa na andu ange macokire kuhingiririo kiaro-ini kia ndege kia Julius Nyerere International Airport aya ni andu mathiite nigetha makorwo magithikiriria cira wa Tundu Lissu munene wa mung'ethaniro uria ukoretwo hingiritwo bũrũri-ini wa Tanzania mathire matunyitwo passport magicoka makihingirwo na thutha ucio amwe ni macokire kuoyo makireho Nairobi ihenya Minister wa gatiba wa Tanzania witagwo Damas Dubaro niguo acokire kuga ati maigatire wakiria ya Kenya te tondu wakiria ya Kenya matiare na marua makuruta wira wao wakiri bũrũri-ini wa Tanzania no ningi agicoka akiuga ona Kenya matiabati gukorwo magithie Tanzania ati undu ucio wari mugaru wa watho wao no andu amwe ni macokire kuona ruo muno mundu ta Boniface Mwangi ni anyitirwo na akihingirwo vio Mwangi ni acokire kuga uria anyititwo kia hinya na kuhamwo kimwiri na agicoka gwikirwo maundu me magigithero-ini kuria bũrũri-ini wa Tanzania Mwangi na maithori ni oigite uria arutitwo nguo ciothe agicoka agicurio aini koguo ni kuga acuritio mutororetio nathi agicoka ohetwo guo akinyamario na maundu maya makunyitwo kia hinya thirikari ya Kenya yo ndikoretwo ikiaria ona hindi raia ayo maronio thina toyo na hindi no ni ukuririkana minister wa maundu ma nanja Musalia Mudavadi akiuga ati ona President Suluhu wa Tanzania ndari na mahitia akoiga ati mahitia ni ma Kenya aria monetio ru ati bũrũri wa Kenya tutikoragwo na mitugo na nokio turekwo maundu maria twakorirwo tugikwo bũrũri-ini wa Tanzania tugithi na mbere na ndeto ino wa Kenya aria me Tanzania ru ni marayaria na makoiga uria maraikara manyitirire na ngudi maroiga ati maraikara mamurikitwo na andu amwe tayari ni mareketie kunyitwo na makahingirwo ona gutari na gitumi Mukenya na research okoragwo kuria Arusha Tanzania ndarenda kugwetwo nigetha ndagathie nambe na kuonio ruo ni aroiga ati ni aranyititwo na agacoka akahingirwo borithi itagwo Babati iria igicigiriro gitagwo Manyara na ati aranyititwo one na maratathi mothe makuonania nima ni abatie gukorwo bũrũri-ini wa Tanzania aroiga ati ndeto ici ni ithukite muno na ati maundu mambiriirie guthuka muthenya wa Friday hindi ira kwena mathiko father wetagwo Emmanuel Musuli uyo father Musuli ni father wa Catholic kuma Tanzania na aracokire gukwira ku bũrũri-ini wa Kenya kuria koretwo agitungata hindi ino wa Cristiano aria tuira tungatite ya Kenya ni magaretia gukorwo makigira Tanzania mathie mathiko make no amwe ni magiririo no a Kenya aria mahotete gukorwo maigira mathiko-ini macio macokire gutungio menyamaro amwe kuratwika ni macokire gutwarwo borithi na magicoka gutunyo passport ciao ndeto ni iroiga ati andu aya makorirwo kanitha-ini hindi igongona ria mathiko ria thiaga na mbere magithiurukirio ni kiri gia borithi na o mundu akiambiriria kurio ni kigitumite igire bũrũri-ini wa Tanzania andu amwe haha kuratwika ni mambiriirie kuhurwo bara ndito mateke na makovio ni undu wa kuria kiria maranyitirwo tondu manyitirwo amwe ni moririe maranyitirwo ki gutire mahetia monekete mena mo no guthie mathiete mathiko na ingi kuratwika macokire kurara thero kuratwika marara thero amwe ni macokire kurekererio nigetha magirie gucoka bũrũri-ini wa Kenya magicoka ni matunganire na jeshi na magikora road block na haha ningi road block ici cia jeshi mangicoka gutungio menyamaro oro igi Mukenya uyu research we ari othini wa bũrũri wa Tanzania aroiga ndarageria kuma nja Kenya aria ingi matiroi manja ni undu wa gwitigira aroiga ati Mukenya ungi nake nekirio thero na aturite thero kuma muthenya wa Sunday na gutire mundu ona oi kiria anyiteirwo na matingihota guthie kuria tondu wathie kuria ona wahota gukorwo wi thina-ini anyitirwo agithie wira na kwanja anyitirwo na ngari ya kambuni ihinda-ini riu andori a githurano giki gia Tanzania kuma gitaru giki kia Africa ni marutite riboti ciao na makoiga giki kirekekire Tanzania gitinari githurano kinari kiundu kihana githurano aroria kuma ngwataniro ya mabũrũri ma muhuro wa Africa iretagwo SADC ni maraiga ati guku Tanzania matiaheirwo mweke wa andu Tanzania matiaheirwo mweke wa gwithurira neta guthinikirio mathinikirio mundu ria meguthurana ati mathanduku mamwe makura mokaga maiyuritio maratathi marikitie gwikirwo arama tayari retagwo box stuffing maratathi mokaga mekiritwo maratathi mekiritwo rori tayari SADC maraiga maratathi mokaga tayari marikitie gwikirwo kura kana mekiritwo arama na ati andu amwe na muno thirikari ni makoragwo makioneka magaikia kura ugacoka ringi ugaikia ringi ati andu amwe ni maikirie kura maita maingi o uria mundu angihota SADC ni rega ati ceceni imwe cia wiki wa kura gutionekire mwiki
wikia wa kura oro no mwe borithi ni o atheri maigitwo gundu guku na ni marigwo uria gwacokire gutuika ati ceceni ici ni cionekana ati kwina andu maikitie kura ici ni ceceni gutane mundu oro no mwe wonekire agikia kura no ni ciacokire kuruta moimirira gucoka gutuika ati ni gwaikio kura gwe ceceni cia wikia wa kura gutonirwo mundu oro no mwe na kura tuika thutha-ini kura ciacokire kwirwo ni ciaikio na njira nene muno kumwona aroria githurano matiui ni atia gwathire tondu ni macokire kuingatithio makihamurithio ni borithi na ona gutire mundu ui kana kura ici ni gutaranĩrio ciateranĩirio kana hihi no gitangatho giatangathirwo gutari kura ciaikĩtio. President Suluhu ni acokire kwirwo ati ni agia 98% ya kura ciothe iria ciaikĩtio oma ni ati namba ya aikia ya kura yari thi muno na kumwe kuratuika ni kuonekanĩtio na gutire mundu oro no mwe waikĩtie kura no kamiti ya ithurano bũrũri-inĩ wa Tanzania ni acokire kuga ati 87% ya andu aria meyandĩkithĩtie gukorwo magaikia kura ati ni moimirĩte na magaikia kura ona ekoiga Suluhu ati aheirwo kura milioni 32 ona nĩ ta Suluhu anatigitie tu oro hanini oige aheirwo kura ciothe niki andu aria meyandĩkithĩtie register ya wikia wa kura bũrũri wa Tanzania ni andu milioni 36 no Suluhu hari kura icio akoiga aheirwo 32 ati no tuna tu twamuhĩtirie endaga kũheo kura ciothe. Suluhu we akiaria aroigire ndarĩ ona gĩthurano kĩega ta gĩkĩ ati kĩrarĩ gĩthurano kĩna wĩigĩrĩrĩki munene muno na waragania ũtarĩ woneka. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard na mũno tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ maya megiĩ gĩthurano gĩa Tanzania gũkũ Kenya gũthiĩ kwa Deputy President Kithure Kindiki ithĩĩ-inĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kwĩtithio gwa President Samia Suluhu kũrĩa Tanzania. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩtie kũrehe ngarari na ndome magokerera kĩũndũ gĩkĩ gĩothe. Kindiki nĩ arathiĩte kũrũgamĩrĩra President William Ruto na gũtwara ndũmĩrĩri ya pongezi hĩndĩ ĩno kũracokete gũtuĩka atĩ rĩu Samia Suluhu ni ahotana na ni akwĩhĩtithio. Nĩ kũrĩ andũ maroiga atĩ Kindiki gũthiĩ igongona rĩrĩ nĩ ũndũ wa wagi wathoni na nĩ ũndũ ũtagĩrĩire o hĩndĩ ĩrĩa gũkũ Tanzania ciana cia Gen Z na andũ angĩ makiri nĩ kũragwo moragĩtwo na makoragwo na njĩra nene mũno o hĩndĩ ĩrĩa nginya andũ maroiga gũtirĩ gĩthurano kĩrathire na mbere atĩ Kenya ndĩrarĩ na bata wa gwĩtokoyania na maũndũ maya mothe na maya andũ arĩa moragĩtwo nĩ kũratuĩka nĩ nene na beno na gũtuĩka nĩ rwamenyeka nĩ nene gũtirĩ namba hacerera arutwo hĩndĩ ĩno kwacokire gũtuĩka nĩ kwahorio internet nĩguo njũragano ciehereirio muno ona kwĩna riboti cia ũrĩa andũ moragirwo na mĩĩrĩ ĩgĩcoka kũhatwo ĩgĩtĩo kana ĩgĩthikwo nĩkĩo ũraigua andũ makiuga atĩ namba ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ makĩria ma 800 gũtirĩ namba haceragwetwo tondũ wa andũ merĩ ĩkoretwo bũrũri-inĩ ũyũ wa Tanzania na nĩkĩo andũ aingĩ maroiga atĩ nĩ thoni nene atĩ Kenya no ĩthiĩ gũkindĩra ithurano ta ici hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya ma magigi mekĩkĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania. Andũ arĩa maratetera Kindiki maroiga gũtirĩ ũndũ angĩrekire tondũ nĩ gũtũma aratũmĩtwo nĩ mũnene wake President William Ruto no tanyita haha. Kindiki ni wakiri mũtĩĩku Kindiki ni wakiri wa kĩrũgamo kĩrĩa gĩtagwo kĩa mabũrũri international lawyer nĩ kũrĩ andũ maroiga atĩ nĩ ũndũ wa Kindiki hĩndĩ ciothe gũtuĩka atĩ ekaga maũndũ atekũria ciũria ahota gũkorwo nĩ agũthũkĩrio rĩtwa ahota gũthũkĩrio mbica na gĩtĩo gĩothe kĩrĩa ahetwo nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe o harĩa atũmwo agateng'era ona hĩndĩ ĩrĩa handũ hau hatagĩrĩire. Andũ amwe nĩ maroiga tayarĩ Kindiki nĩ ahaka ndoro nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩoneka bũrũri-inĩ ũyũ wa Tanzania hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matakoretwo maikaire wega agĩthiĩ atĩa o kũrĩa Tanzania nginya hĩndĩ ĩrĩa aroria ithurano moigĩte gũtirĩ gĩthurano kĩrathire na mbere gĩkĩ kĩrarĩ kĩũndũ kĩhana gĩthurano. Oho nĩ kũrĩ andũ marera Kindiki ehũge mũno ndakahũthĩrwo ũru athũkĩrio gĩtĩo na acoke athũkĩrio rĩtwa athũkĩrio kĩrũgamo gĩake acoke atigwo ahana ta mũkebe ũtarĩ na kĩndũ. Andũ amwe maroiga atĩ ona nĩkĩo President William Ruto we mwene aragire gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩgetha ndagathũkie rĩtwa no handũ hawe gũthiĩ gũthũkia rĩtwa aratũma Kindiki nĩgetha Kindiki agacine mbica yake arĩ we atĩ we Ruto President William Ruto nĩ kwĩriĩra aregĩragĩra nĩ kwĩgitĩra aregitagĩra na nĩkĩo aracokire kuona nĩ wega akorwo agĩikia Kindiki riko nĩgetha Kindiki we agĩthiĩ agĩakane. Thengia wa William Ruto kwaga gũthiĩ ona President wa Uganda Yoweri Museveni ndanathiĩ, Paul Kagame wa Rwanda ndanathiĩ, Abiy Ahmed wa Ethiopia ndanathiĩ, Felix Tshisekedi wa DRC ndanathiĩ, Peter Mutharika wa Malawi ndanathiĩ, oho President akuma bũrũri wa South Sudan, Botswana, Zimbabwe, Angola, Namibia, Lesotho acio othe matinoneka magĩthiĩ. We Kindiki agira kĩgongona rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraigua atongoria othe gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ maronire atarĩ wega gũkorwo magĩthiĩ igongona ta rĩrĩ. Kindiki nĩ wega erore na emenyerere mũno ahota gũthũkĩrio rĩtwa na tũmaũndũ ta tũtũ twahota kũmũconorithia na hihi gũgĩkinya mwaka wa 2027 aikio nja rĩtwa rĩthũkĩte na gĩtĩ gĩkĩ arageria kũrĩĩra gĩkorwo na kĩo kĩamũra atigwo hana tarĩ mũndũ wĩ keberi. Ndũrĩ gĩtĩ ndũrĩ gĩtĩo na kĩrũgamo gĩaku nĩ gĩacoka gĩacambithio nĩ maũndũ ta maya. No andũ amwe nĩ maroiga atĩ Kindiki ona nĩ arabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa Tanzania
Tanzania na tene todo maundu maria mekekete Tanzania Kidiki ni amoi wega todo nota mo mekekete bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka mũthiru bũrũri wa Kenya ni wari na mabroko wa Gen Zs na hĩndĩ ĩrĩa Gen Zs marahũkĩte nĩ macokire gũtũngio ruo na magĩcoka kũragwo aya nĩ Gen Z arĩa mokĩrĩte nĩ ũndũ wa maandamano hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkĩtie mũtaratara wa watho wa finance bill. Kidiki nĩ akuithagio mũrigo ũyũ wothe wa maũndũ maya mekekete na nginyagia maũndũ maya ma ũragani wa Gen Zs tondũ nĩ wari wa minister wa interior no ririkane nĩ gũtuĩkaga atĩ borithi nĩ mahũthĩrĩre hinya ũtagĩrĩire koguo Kidiki ũyũ nĩ mũrigo aigagĩrĩrwo ciande-inĩ ciake. Nĩkĩo andũ maroiga atĩ Kidiki gũthiĩ Tanzania ona hĩndĩ kwĩna maũndũ maya mothe mathiĩte na mbere ma njũragano ũyũ ti ũndũ ũramũthũkĩria rĩtwa angĩkorwo he rĩtwa rĩathũkaga rĩake rĩathũkire tene o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mekĩkire bũrũri-inĩ wa Gen Z bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa Gen Zs macokire gũtũngio mĩnyamarĩko ĩrĩa tuonire maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩoigĩte atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩte mbeca kũrĩ cartels na aruti a wĩra arĩa kũracoka gũtuĩka nĩ aruti a wĩra matabatikana ona gũtarĩ. Nĩ kũrĩ andũ kũratuĩka atĩ makoretwo makĩrĩhwo mĩcara maita merĩ kana allowances makarĩhwo maita merĩ na angĩ nao atĩ nĩ mahũthĩrĩte fake certificates kwĩheithia promotion nĩ kuga mbeca nyingaingĩ na wangĩ kũratuĩka nĩ ũndũ wa kũhenania mĩaka nĩ mathiĩte na mbere na gũtungata thĩinĩ wa thirikari o hĩndĩ ĩrĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ retire. Ũguo kwĩna andũ makinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ retire na andũ aya no mararĩhwo mbeca na no marĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ tondũ nĩ makĩhenanirie mĩaka ya gũgĩciarwo. No mũno ghost workers aya nĩo marahuria mbeca iria nyingĩ mũno gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩrahotithio nĩ cartels iria inyitanĩire na nene ya departments ya human resource thirikari-inĩ maũndũ macio magatarĩrio mothe. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ kwĩna mwĩhoko atĩ mũgomo wa arutani a university wahota gũkorwo ũgĩthira. Reke tũkinyie hau nĩguo kũrĩ cio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ. Rĩrĩ nĩ ihoya atĩ guys twĩkĩre maũndũ ona marĩa tũiguaga nĩ wekaga matukũ ma tene tondũ nĩwe warĩ kuo na nowe wĩkuo. Maũndũ marĩa wekaga matukũ ma tene no ũhote gũtwĩkĩra nginyagia mahinda-inĩ maya tũratũra. Nĩ twaiguaga matukũ macio ma tene na wariũkagia andũ arĩa makuĩte ona ũmũthĩ no ũrĩkie ngoro ici cirĩkĩtie gũkua na igathuthĩka no ũriũkie mwĩhoko wa andũ aku. Yes. Twaiguaga nĩ wahonagia andũ arĩa makoragwo marwarĩte nginya mĩrimũ mĩũru gwakona magora magu no ũmenye mũndũ atĩ nĩ kangaga ciĩga ũthiĩte ũguo inyũrũrĩkagwa ai ĩni magu oyambagia na ciĩga iria mũgo oya magu nĩ homa kana kuhu ũkona karembeko gaka ka mbutu karembeko gaka gakuĩte mbutu gakagwa atarĩ magu ũthiĩte ũguo ũkona kĩga harĩa ũkoragia ĩnĩ kĩguo gũkana nĩ gwaku na nĩ gwakũhetũka nĩ gwakũhetũka macio nĩmo marĩ magu. Na nĩkĩo iguaga mũndũ angĩrorire magu ateagwo nja agakuĩre kũu. Ona ũgĩthoma Bible nĩ iguaga andũ arĩa matetwo magakuĩre nja wa na kũu rũthingo-inĩ arĩa maikarire makiuga tũikara haha no tũgũkua kaba tũthiĩ kũrĩa Ngai ahota gũteithia andũ arĩa ona angĩkorwo nĩ thũ citũ matũiguĩre tha. Ngai agĩkĩmekĩra mũruruma magũrũ-inĩ mao. Magu nĩguo kwahanaga na Ngai no ahonagia andũ amwe tondũ nĩ twanaigua andũ manahonio magu nĩ Jesũ. Ona mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria nene araturwo nĩ mwĩrĩ mũrimũ ũcio waku ti kĩndũ. Ngai no akũringĩre kĩama na tũrahoya akoni na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũiguaga. Yo no ũrĩa oyaga thĩni ũrĩa andũ matuĩrĩirwo maũndũ moru macokaga gũtuĩka atĩ maũndũ mao nĩ magĩra nĩ mambarario. Ĩni athĩni makarĩa nĩ aranene andũ matuĩrĩirwo mũthiro maũndũ mao magacoka gũcenjia. Ona mũthenya wa mũthĩ no ũkohe mũndũ wathiĩ handũ na arathiĩ ena ngoro nditũ tondũ nĩ atuĩrĩirwo maũndũ maritũ no kwathiĩ igoti-inĩ. Igoti-inĩ rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ekĩte nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩirwo na mũndũ ũrĩa ũmũigĩrĩire nĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ koguo nĩ areciria ndathi gũkũ no kuohwo nguoho. Aca Ngai no agarũranie maũndũ macio mothe ĩni gũthiĩ wega. Yes rĩndia kĩhunjia nĩ wahunjia kĩrĩa kĩndũ. Amen pastor. To amen itheri amen drive nĩcoke nguo-inĩ no mwaka tũcokere gũcoka kĩndũ lainya ũrĩa gĩcunjĩ ona niĩ tondũ ndikĩrĩ mũhunjia wa biũ rĩ ona ndũkarege 10 rĩa gĩcunjĩ gĩa 2
Kaigiri. Kiu no nyone. Yes, karibu sana getoka Tonye wa Pogwa man. Yes, na ni geto coconut neno ni jabakara unegere mwejerere. Nini. Ndaka na ukuona. Yes. Ni jui ni torora ni rothiko ya ira. Mundu arathie wira haha na ndiraigwa athi na guku na ndirathi na ku. Na ngeithi nyingi muno kuma kuri andu thaya. Yes. He mutumia ona ndiramenya ni we aroiga. Aragwitaga atia. Ona ni uraigua. Thenya. Eko thenya. Ni ndeci anjuria theia. Mwini witagwo theia. Na mwana no ndimukinyike ndiga kumwona thenya. Ndiramenya ni we. Riu ndino wa ndumire message turathi uthaya. Mbere o tene twiharirie tene. Turari uthaya. Githoma ithanga. Ngaima ndiraingirire ngari ya kire. Ndirathi. Urari thanga. Ajirire kuthio thaya riu ugucoka thutha gukora cui. Ajwe jamuka ni roka guku ndamira. Akigire kire thanga ndirarigorete. Kagutumire message we matao. Ndagire ona ndiona wega. No ngeithi nyingi muno kuma kuri andu magegania o uthaya na thank you muno. Yes. Ni undu wa gwikorwo mutwamukirite na njira nene na njira njega. Tugacokia ngatho Ngai arorathima andu acio ni andu magegania. Yes, na ningwenda gucokeria Ngai ngatho gatonye. Ati ni atumbire tu independent. He maundu ona ungigia tu indo atia. No muhaka wikire ta mundu. Okay. Sure. Ndogethi uge ati nwendete mwana waku reke ndimuthomere. Reke ndimuthomere. Ndarithi ya cukuru ndikwenda kababa noge. Ndithiaga on behalf. Ndimuthomere. Reke ahuruke haha mucii. Kenya BCBC. Ndimuthomere pio all the way. Kana ati unanukite mwina thuri hau ati riu tondu no agire tu indo na he muthuri hau uroneka ni hindi turamucema. Toka. Ndigwo ukorera ndukigorore na hau ndikanie na thuri aya. Ndiugorore na hau. Kana ne December ndino mwana iraruithio. Ndikwenda igweruo. Kene ngoria keri. Menya ira mugweka mwana ndikwenda igweruo. No kabaithi heigire handu hake. Mungeti kana mucarie kiheke ngi. Mucarie kiheke ngi ne ngori hai. Mukiruithio on behalf. Na mwira ciaria kio ne ngori ha. No kiurio gikoiga gathire on behalf. Ya ngania wakwa. Mundu athireire we tu iheirwo game we nikio tararugama ndathire. Akarugama koiga ni athireirwo. Kana baine. Gwega thega uga. Tatira muthuri ya. Ugikuwa mathuguma mando ina mbeca cigana.